Bũrũri wa Kenya nĩ ũmũtanyĩtwo kũgunĩka hanene kĩwonjoria kumana na rĩanĩrĩra rĩa bũrũri wa China rĩa kweheria magoti ma indo iria irauma kuo igĩũka bũrũri-inĩ. China ĩkiuga ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na ngirimiti cia ũiguano iria ĩkoretwo ĩgĩkĩranĩra na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika gwata Kenya nĩguo gũkũrania kĩwonjoria. Kuma o mwaka wa 2024 hĩndĩ ya kĩgomano gĩa China na mabũrũri ma Afrika, Kenya ĩkoretwo ĩrutanĩirie kũrĩmĩra ndũgũ yao ya wonjoria na bũrũri wa China, ndũgũ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkindĩrwo nĩ atongoria a mabũrũri maya merĩ, na ica ikuhĩ arĩ icera rĩa mũnini wa president wa China Han Zheng gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria na ũguo, China no ĩranĩire kũhũthia mĩtaratara ya ũthũrimi wa indo cia Kenya cikĩingĩra mĩhaka ya China, ona nyingĩ gũkoragwo na monanio ma minara ya indo cia Kenya nĩguo gũciandandũrĩra thoko kuo. Kenya yonekete ĩkĩhiũka mbere ya mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika kũmatia ndũgũ ĩno ya kĩwonjoria, kũrĩa ĩrĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara ya kũhotithia mabũrũri maya merĩ gũkũrania. Hamwe na indo iria Kenya yendagĩria China nĩ makorobia, makadamia, kahũa na macani, mahũa ona thamaki, indo iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ ciambatĩrĩtio ikĩro ona mũigana. Bũrũri wa China ũkĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Kenya maũndũ-inĩ megiĩ waki wa kũgacĩrithia ũkui, ũtaaramu wa kĩrĩu na oho kũhũrithania biacara ona nyingĩ gũkũrania kĩmeciria. China nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo magĩka wega mũno kĩwonjoria ithimi-inĩ cia kĩmabũrũri, ũkĩnyitĩrĩra ũtonga wa thĩ yothe na gĩcunjĩ kĩa 30%, na nyingĩ ũgakorwo arĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ na ũtaaramu wa igũrũ mũno ũrahiũka mbere ya mahinda. Gũkorwo bũrũri wa China ũrĩ na andũ matanyihĩire bilioni 1.4 nĩ kuga ũrĩ na thoko nene makĩria ya indo iria ciumaga gĩtarũ kĩa Afrika na makĩria maciaro ma mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.